Akenya na ahũri biacara arĩa marutagĩra wĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ matũngĩtwo nĩ kĩmako na kĩgagayo thutha wa thirikari ya bũrũri ũcio gwĩkĩrĩra aruti a wĩra kuma mabũrũri mangĩ mĩhĩnga ya kũruta mawĩra matiganĩte marĩa matarĩirio nĩ minista wa wonjoria bũrũri-inĩ ũcio. Akenya mararakĩtwo nĩ ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩ thirikari ya President Samia Suluhu Hassan makiuga nĩ mũgarũ wa mĩtaratara ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro mũrũgamo ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ minista wa wonjoria Lee Kinyanjui. The measures taken by Tanzania are substantive and undermine the core objective of regional economic integration under the Common Market and Custom Protocol. Notithi-inĩ ya tarĩki 28 mweri ũyũ, Tanzania nĩ ĩhũrĩte marubuku raia a mabũrũri mangĩ kũruta wĩra wa wendia wa indo matuka-inĩ o tiga masupamaketi-inĩ, ũthondeki wa thimũ na macini itiganĩte, wĩra wa saruni, motungata ma ũtheru mawabici-inĩ, mĩciĩ-inĩ na marĩa matũrigicĩirie, hamwe na ũgũri wa maciaro mĩgũnda-inĩ kuma kũrĩ arĩmi. Mĩhĩnga ĩngĩ ĩrĩa raia a mabũrũri mangĩ mekĩrĩirwo nĩ kũruta biacara nini hamwe nacio ũcenjania wa mbeca na njĩra ya thimũ, motungata ma ũgendi, ũkuui wa indo, biacara cia redio na TV, ciũthi cia kamarĩ hamwe na wĩra wa kũmburũka wendia wa mĩgũnda. Minista Lee Kinyanjui augĩte Kenya ĩgũcũngĩrĩrio gũtacũkia makinya o ta maya akorwo mĩario gatagatĩ wa mabũrũri maya merĩ ndĩgũkorwo na umithio. As to whether retaliation is one of the cards on the table, maybe the point is we can't rule it out. But I think that should really be the last thing. The first thing is to give diplomacy and negotiations an opportunity. And that's really the direction we want to go. Kenya na Tanzania ikoretwo ĩkĩgucania kĩwonjoria Minista Kinyanjui akiuga wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩ ũkwamĩte kumana na magoti marĩa thirikari ya Tanzania ĩkoretwo ĩkĩgathĩkĩra mĩrigo kuma Kenya. In most of the categories, they've gone up by about 25%. Some of the products that we were selling in markets within Tanzania, including Farmers' Choice products, now attract an inspection fee of 68%. So when you add 68% to the 25, it comes to around 98%. So that simply means that we are not able to sell literally anything into that market. And therefore it becomes difficult for Kenya to operate in an environment where we are just recipients of goods from across the border while we cannot be able to sell our products. Mawĩra mangĩ marĩa thirikari ya Tanzania ĩkĩrĩire raia a mabũrũri ma nanja nĩ kwambĩrĩria wĩra wa kũndũ gwa kĩririkano na kwendia indo kũrĩ agendi, wenji wa mahiga ma goro hamwe na kwandĩkithia kana kwambĩrĩria iganda nini. Kenya requests that these restrictions be removed and that Tanzania reverts to measures provided for in the East Africa Community Protocol. The business licensing order, which seems to be criminalizing lawful EAC investments, will hurt both economies. Thirikari ya Tanzania ĩkũherithia raia a mabũrũri ma nanja arĩa mekwagarara watho ũyũ na faini ya mirioni 10 mbeca cia Tanzania iria nĩ ciringi 503,000 mbeca cia Kenya. Oho maya kuohwo kĩoho kĩa mĩeri 6 moimwo rũtha rwa gũikara Tanzania na makanjĩrwo visa. Raia a Tanzania arĩa megũteithĩrĩria raia a mabũrũri mangĩ kwagarara watho ũyũ mekũherithio na faini ya mirioni 5 mbeca cia Tanzania iria nĩ ciringi 250,000 mbeca cia Kenya kana kĩoho kĩa mĩeri 3. William Ruto. Raia a Tanzania makoretwo magĩtetia ũingĩ wa raia a mabũrũri mangĩ arĩa mararuta mawĩra manini marĩa mangĩrutwo nĩ raia a Tanzania. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.